cioneki iria mwĩ nacio nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ Ngai witũ arocikinyanĩria. Nake Ngai acoke he mamu wanyu ũraihu wa matukũ nĩgetha atũre akenagĩra ciĩko iria Ngai witũ ekũmũtũngia. Ndĩrenda andũ othe merekerie moko mao haha. Andũ kaigue wĩiru, moko matihũthagĩra token. No ũngĩhota kũrũgama nĩ ũndũ wa gũtĩĩa Ngai, rũgama. Twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ciĩko iria ekĩte bamĩrĩ ĩno. Amen. Thank you. Nĩ gũturia maru. It's a sign of honor to God. Amen. Gũtirĩ na atungatĩri gũkũ. Me gũkũ moke haha marũgame thutha wa andũ aya. Mwathani mwene hinya wothe Ngai witũ wa mĩĩrĩ na mĩĩrĩ, nĩ tũkwenda Ngai witũ gũgũcokeria ngatho ona gũgũtĩĩa mũno. Na githĩ Mwathani tiwe weranĩire kĩrathimo kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa mũciari arĩkia gũtĩĩo. Nĩ tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ gũkũngũĩra ciĩko nene mũno na kũraha kĩama kĩnene mũno Mwathani kĩrĩa ũtũngĩtie bamĩrĩ ĩno ona kĩrĩa ũtũngĩtie mũciĩ ũyũ wa nyina wa Neri. We nĩ woĩ Mwathani ũkĩmũhe ciana inya cia airĩtu atĩ nĩ kũrĩ mũthenya Ngai witũ agakũngũĩra ta mũndũ waciarĩte ciana cia ciana. We are here to celebrate your love, God. This is a miracle that is happening today. Na twĩ gũkũ Mwathani nĩgetha kwĩra thĩ yothe ũrĩa we wĩigana, kwĩra thĩ yothe ũrĩa ũngĩka rĩrĩa wehokwo Mwathani, kuonia thĩ yothe ũrĩa ũngĩka rĩrĩa ũngĩetererwo mũndũ ategũthethũka. Twerwo haha Mwathani mũtumia ũyũ arereire ciana ciake nyũmba ya gũkombora na gweterera gwake Mwathani gũtinagiria hingũre mũrango wa gwake. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani. Nĩngwenda kũhoera ciana ici ciake iria ciamwĩciririe ikĩamba kũiga mabataro macio kando, iria ciamwĩciririe ikĩamba kũiga mwĩyendo wacio kando, na tondũ nĩmakũrongoria kũgera nyina wao Mwathani, ndagũthaitha matukũ matanathiathia, may you surprise them, God. Mwathani ũndũ ũrĩa mangĩrirĩria Jehova ũromahingĩria nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ kĩrĩa manenda kũgĩa Ngai witũ marogĩa nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ. Maandĩko maku maugĩte andũ matarĩ mĩciĩ nĩwe ũtũmaga magĩe. Ũmũthĩ nĩ twetĩkia nĩguo Mwathani. Ndahoya Mwathani mamu wawe kũngwĩra birthday yake ũmũthĩ, ũromũhe ũraihu wa matukũ nĩgetha akenere kĩrathimo gĩkĩ, ũromweherania na mĩrimũ Mwathani atũre nginya akaigania nĩgetha one ciĩko iria Ngai ũgwĩka ciana ciake nĩ ũndũ wa kũmũtĩĩa. Na rĩrĩa rĩaragia kĩrathimo arĩ nyũmba ĩno Mwathani, nĩ njũĩ nĩ kĩrĩkinyagĩra ciana ciake. Thengiũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa Mwathani mokire kuona ciĩko ici, onao ndamahoera Ngai wa matu-inĩ matukũ matigathiĩ mũno ũtamekĩire kĩũndũ kĩega. Marathime onao Ngai witũ, rũmĩrĩra kiugo gĩaku nĩgetha ũkĩhingie. Ũguo nĩguo twahoya Mwathani. Ndahoya ũndũ ũmwe tu, nyũmba ĩno ĩihũrwo nĩ thayũ, nyũmba ĩno ĩihũrwo nĩ gĩkeno, nyũmba ĩno ĩihũrwo nĩ ũiguano Mwathani. Nyũmba ĩno ndĩkanarwarĩrwo thĩinĩ, nyũmba ĩno ndĩkanakwĩrwo thĩinĩ, ndĩkanacemanĩrio nayo mũtino thĩinĩ Mwathani. Ndahoya ũhithe mũciĩ ũyũ maitho-inĩ maku Mwathani, hitha mũciĩ ũyũ Ngai njegeke-inĩ ciaku, hitha mũciĩ ũyũ Mwathani moko-inĩ maku Mwathani, nĩgetha ndũkanonwo nĩ thũ iria ciguagĩra ũndũ ũru. Nake Caitani tũkora kũmwarĩria tondũ nĩ aiguaga ndarĩ na wĩikaro thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, hatirĩ handũ angĩona akĩhurũkĩrĩra mũciĩ ũyũ. Wathani wothe Ngai mũciĩ-inĩ ũyũ nĩwe twanengera nĩgetha ũtũre wathanaga kuo na ũthamakaga. And we pray this trusting in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Rũgamai, enda tũthiĩ harĩa rĩu. Ũmũthĩ karangu nĩwe ndikoni, no ndehere maguta macio nawe. Ndĩna tũhingũre nyũmba ĩno na tũramĩhingũra nĩ ũndũ wa ũgoci wa Ngai.